Rigi ikerekea riria turanyitanira na John Ngari na niwe MD wa Danis Africa makoragwo makinyitithania ahũri a biacara na gukorwo makimethera space ya guthi kwendia indo ciao kana thoko ya munanda kundu gutiganite na muno ni makoragwo magithondeka carpet iria wonaga ihana nyeki nio makoragwo magithondeka ihana nigetha gukorwo kiariria mbeu njithi na muno agitwira agitwandandura makiria maundu megie mieke iria ikuo ya ahũri a biacara anini na maundu maria tugukorwo tukiaririria na hihi angikorwo nawe ni wenda gukorwo gitwara indo ciaku minanda ya nanja no ugukorwo agitwira uria ungikorwo ukiingira kana ugiqualify no mbere daya John Ngari, good morning. Good morning. Ohoro wa rucini Mega muno kenguri atiriri uririkanaga ki uhoro wa ukia Moi uria wari president wa keri wa Republic of Kenya? Well, nyambe njuge pole ni undu wa former president kuhuruka Niguo Moi ndimuririkanaga wega muno ni undu wa iria twanyuaga cukuru. Gucia kiu niki kindu kiako kia mbere gia kumuririkana wega. O mundu othe aririkanaga iria koguo kaba kuheaga andu irio. Well, thikũ ici hatikĩrĩ no hĩndĩ ĩyo rĩ ciana ngwĩciria iria itiarĩ rĩingĩ ũguo mũno tondũ ĩkoragwo thikũ ici na ngwĩciria ciana nĩciagĩkenagĩrĩra mathiĩ mbũri kĩmera kanyamu ga kũnyua. Wathomagĩra thukuru ũrĩkũ? Ndathomagĩra cukuru gwitũ actually nĩ kũrĩa Nyeri Teto. Ndathomagĩra cukuru wĩtagwo Kiaraho Primary School. Ndĩkuo mwagayagĩrwo iria nĩ headmaster? Tukiuma break time tũmenyaga iria rĩrĩ kwetwo gũthiĩ kũnyua iria. Niĩ ona nĩndaigaga ngarĩa narĩo ngima. Otherwise aroma makwega kuraga kuhana atia? Nĩ kwega mũno. Umire mwena ũrĩkũ? Umire mwena wa Eastland cikaraga kũrĩa mwena wa Buruburu. All right. Yes. Karibu sana ndukimageithie kamera ino ibere ya kumire witagwo atia niki wikaga na nigetha tukorwo tukiambiriria tafarira. Well, marĩtwa makwa ni John Ngari, ni MD managing director wa kambuni itagwo Danis Africa. Wira witu uria munene ni kwendia na gwikira artificial grass macukuru-ini, mikawa-ini na kundu kungi kuingi. And over and above that no tukoragwo ningĩ tu organize andu tuge andu a biacara magenda guthii gu showcase indo kuonania indo iria mathondekaga na mabũrũri ma nja. Nĩ tuhotaga kunyitana na organizers arĩa mena kũrĩa nja tuka-organize ũrĩa andũ mangĩthiĩ marĩ group mahote gũthiĩ kuonania na kwendia indo icio mabũrũri ma nja. Okay. Danis Africa mukoragwo mwambĩrĩirie rĩ? Danis Africa yambĩrĩirie mwaka wa 2012. Yes. Yaciarirwo nĩ kumana na ki? Gũciria kuma tene ndakoragwo ndĩ na wendi wa kũruta biacara. Ngĩenda gũcokia hau thutha ndarĩ wa kwandĩkwo ndarutaga wĩra wabici. Okay. Ngĩcoka o ngĩruta wĩra ũcio wabici ndeciragia ũrĩa ndingĩhota kũruta biacara yakwa. Haya, tucoke thutha tondũ nĩwandirikania kũrĩ handũ itanauma. Wauma kũrĩa Teto Nyeri rĩ? Yes. Wathire kuna wokire Nairobi atia? Ndauma Teto ndarĩkia cukuru Kiaraho ndacokire ngĩthiĩ gũthomera cukuru ĩkoragwo Kajiado. Ngĩthoma Kajiado kinya form 4. Ndarĩkia form 4 ngĩthiĩ a few other colleges na ngĩcoka ngĩthiĩ Strathmore gũthomera kuo ngĩthoma wĩra wa IT. Yes. Na wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa wa mbere ndandĩkĩtwo ndĩ nĩtuge wĩra wa karani ofici-inĩ ya Kenya National Chamber of Commerce. Ala. Ngĩruta wĩra kũu for a number of years. Ngĩruta wĩra kũu mĩaka tuge kĩndũ mĩaka 10. Ngĩcoka ndio kuo nĩ ndacokire. Yes, ole kuo nĩ ndambire ngiuma hanini ngĩthiĩ kũruta wĩra na insurance. Ngĩruta for about 2 years. Ndarĩkia ngĩcoka ningĩ ngĩcoka o kuo the Chamber of Commerce ngĩruta wĩra no kuo nĩ kuo ndambĩrĩirie wĩra wakwa wa mbere. Ngĩhingũra biacara yakwa ya mbere. Tondũ ndathomete IT kũrĩa ngĩciria gũkũ nĩ kũndũ kwega ũcio no wĩra ũrĩa ndingĩenda line ĩyo nyambere niĩ nayo. Ngĩhingũra nyamũ ĩtagwo cyber then. So I had a cyber in town. Ndeka maũndũ mothe photocopying, printing and everything else that is within that can be done. Nĩkĩ nyamũ ya cyber. Nĩguo. Ũcio nĩguo wĩra wakwa mbere. Ngĩruta for quite some time. No ũgĩcoka ũkĩnyitwo nĩ hitilafu. Tondũ ndĩ Nairobi rĩ ndacokire ngĩtũmwo Mombatha ngĩthiĩ kũruta wĩra Mombatha. So biacara yakwa ĩkĩambia kũnyitwo nĩ problem cia gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Tondũ ndakiumaga wĩra hwaĩ-inĩ ngathiĩ kũruta wĩra ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthire Mombatha rĩ wĩra ũcio ũkĩrema gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere ngĩtigana naguo. Magĩkũiya? Ngĩkora ũrĩa ũrathiaga na mbere tiguo ũrathiĩ. Koguo ndonire anga ndwarehe baita ngĩtigana na wĩra ũcio. Okay. Yes. Ũkĩambĩrĩria rĩu nĩrĩo wambĩrĩirie Danis?
Aca ndio ndari ndane cietagwo yari kambuni ingi Yarĩ ĩrĩkũ ningĩ? Yetagwo Swift Office Services. Tondũ yakĩrĩa buta wĩra wa cyber services. Ate no. Yetagwo Swift Office Services. Wanahũrana na Nairobi ĩno. Nĩkĩ mwekaga? Hĩndĩ ĩyo no tũruta wĩra ũcio wa cyber. So we were doing a lot of printing, photocopying, internet services, binding, lamination, maũndũ macio mothe. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũndũ mũnini koguo no kaira ndaonete ga kwambĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũhikanirie? Hĩndĩ ĩyo bado. Wĩ bado? Ũgũthiĩ kambuni ĩno nĩyo ũgũcoka ũgarũre? Kambuni ĩyo ngĩgarũra later on. Tondũ ndaruta wĩra cyber wa ndatigana naguo rĩ, ndacokire ngĩambĩrĩria biacara ĩno ndahinga, ngĩambĩrĩria wĩra wa taxi business. Ningĩ? No wĩra wa kũgereria naguo. Ningĩ nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie taxi? Ngĩambia taxi tondũ ũyũ ndakĩhinga wĩra rĩ, na still ndarĩ na motivation ya kũruta biacara rĩ. Wahingire nĩkĩ? Ndahingire hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra ndarutwo Nairobi ndatwarwo Mombatha rĩ. Biacara ĩyo ngĩona ndĩrarehe baita. Ngwĩciria ndũĩ management ya wĩra rĩ, no you have to be there to do it. So when you're not there, wĩra nĩ ũmbaga gũcoka na thĩ. Ngĩona ndĩreka atĩa ndũrandeithia ngĩũhinga. Kuma rĩu hau ngĩambia wĩra wa taxi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũcoka Mombatha kana nĩ ũgũcoka kuma Mombatha? Rĩu ngĩthiĩ Mombatha rĩ, ndathiĩ Mombatha rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndahikanirie rĩu. Wahikanirie Mombatha? Ndahikanirie kũ ngĩthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo that duration ya gũthiĩ rĩ, nĩyo ndahikanirie. So ngĩthiĩ Mombatha rĩ, I still have what you can call mũirĩtu girlfriend. Then we were to cement that relationship. Ndekathia. Ũkĩona wathiĩ Jesse nĩ gũgũtunya mũndũ? Yes. Kaba ũthiĩ nake? Ngĩthiĩ nake Mombatha tũgĩikaraga nake for some time. Alafu agĩcoka Nairobi wetu still by that time away at college. Okay. So I used to come every other weekend from Mombasa to Nairobi. Hey, by the way mũtumia waku etagwo atĩa? Etagwo Salome Ngari. Na wakuma kũrĩa Meru. Yes. Good. Rĩu rĩ ũkĩambĩrĩria wĩra wa taxi? Wĩra wa taxi. Ngĩruta wĩra wa taxi for about ntuge mĩaka 4. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ maũndũ. Nĩ ciaku kũgũra ĩ? Kana nĩ yakwa ngari ndagũrire ĩgĩtuĩka K-taxi. Wĩtwaragire? Tini ngĩandĩka mũndũ. No ndikĩrĩ o wĩra still. Ndikĩrĩ o Mombatha niĩ no ndatiga taxi rĩu wĩra ũcio. Ngĩtiga madam na ĩkagĩa atĩa na business. By that time tutienda maũndũ maya ma Uber na kĩ icio ciothe. So taxi wamiga handũ stationary rĩ, you have to have your own clients marĩkũragĩra thimũ makwĩre. Nĩguo. Na mwarĩhagia ũrĩa mũrenda. Then. Yes. No to tu ũrakĩrani rĩ, you are still depending on mũndũ wandĩkĩte. Nĩguo. Ĩkĩran for mĩaka ĩno ũguo. Ngĩcoka ngĩona nayo taxi ĩno rĩ, nĩ ndĩrenda tũmaũndũ tũingĩ mũno itaramenya rĩrĩa tũrerwo anga mũthenya nĩ thũkire kũgũrũ anga mũthenya nĩ ĩkire atĩa. Ngĩona haha naho tũrateithania, ngĩtiga wĩra ũcio ngĩhinga. So that is how Danis Africa was born after. Haya, tondũ nĩ ũgereire biacara nyingĩ na ndona wĩna experience nyingĩ mũno makĩria rĩ. Thiri ya biacara nĩ kĩ? Thiri ya biacara nĩ determination. Nĩ kwĩrutĩra kũruta wĩra fulani. Tondũ ũngĩrutĩra uge ũũ nĩguo ndĩrenda gwĩka rĩ, at the end of the day nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũkũfaulu. But you have to be persistent. No nginya ũkorwo ũrĩ ho. Yes. Nĩgetha wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. Na ndũkone ta wanyitwo nĩ a few tũmĩhango tũnini hau wone wĩra ũcio tũtaga gũteithia. Gũkorwo ũrĩ ho nĩ kuga physical presence kana nĩ gũkorwo ũrĩ ho? Ti physical presence, nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere atĩa. Tondũ you can take your time. Tondũ ũnauga hwaĩ-inĩ ndĩraikaraga thĩ kũrora mabuku maya ma taxi marathiĩ na mbere atĩa. Ngarora ngona ũguo nĩguo ĩreka, ũguo nĩguo harathiĩ na mbere. You'll be able to be to familiarize yourself ũgakorwo ũkĩmenya wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere atĩa. Na kana nĩ ũragũteithia at the end of the day. Yes, tondũ gũikia mbia handũ rĩ, no nginya wone kana ireka atĩa iracoka. Angĩkorwo itiracoka rĩ, nĩ gũkora irakũrĩa. Kũrĩ mũndũ ũrarĩa. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na John Ngari na nĩwe MD wa Danis Africa, nĩo makorwo magĩthondeka kabeti ici wonaga ihana nyeki, na mbica icio ũrathiĩ na mbere na kuona nĩ ũhoro ũrĩa ũkunũkire mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ. President Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkĩra mũkonde gũkua kwa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi, ũrĩa gwa kahinda ka mĩaka 96 agĩkoretwo akĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ akoretwo na ndwari ya
kahinda kuria atengeririo thibitari na akoretwo agithie na mbere na kwamukira urigiti na muno thiko ciake cia kurigiriria akoretwo akiri macini-ini ya guthaitira muoyo na ni akirikitie kuhuruka. Ni agukorwo kiririkanwo kwa maundu matiganite. Daniel Toroitich arap Moi ni akorirwo agiatha bururi uyu kwa miaka 24 na ni akorirwo no tongoria ngurikanu na ni gurakirikana ni akoretwo hihi akiriona maundu mahana hari andu amwe makinegena ni undu wa utongoria wake uria wakiragwo ni utongoria wa koigioterwo no gutiri muoyo wa mundu tago ikoragwo ukiri wa gucairwo. Ni agitutwarite na agagitutereba uria kwagiriire tondu muno andu ni mararirikana utongoria wake na ni turakiririkana maundu matiganite ma uria wari mutongoria wa keri wa bururi wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Bica icio rathii na mbere na kuona tugukorwo tugikunengereria uhoro kuma kundu na kundu. Nkorirwo akihurukira Nairobi Hospital na ni tugukorwo tugithie nginya gwake mucii na ni njui ni tugukorwo tukirehe ndumiriri ngurani kumana kuri atongoria na andu aingi arata na andu a nyumba aria megukorwo magithie na mbere hihi na gukorwo makirekereria ndumiriri ciake. No tugithie guku gwa Kameme TV tukamwirithiria family yao ikorwo ikiamukira thayo muno ona bururi wa Kenya na gukorwo tukirithiria roho wake naguo wikare kwega kuraga. Daniel Toroitich arap Moi ni akirikitie kuhuruka. Thiini wa studio o tugithiaga na mbere twina John Ngari na niwe MD wa Danis Africa na akiagithie na mbere na gukorwo agitutariria maundu maingi megie biashara na ni akigua undu umwe ni ati no nginya ukorwo wi biashara-ini. Bica icio urona cia imwe kwa imwe ni cia andu aria magithiete kuria nyumba ya kuiga miri ya Lee Funeral Home na ni andu aria maragithie na mbere na guthi kuona kana kwirorera mwiri wa mutigaini Daniel Toroitich arap Moi na thutha wa ndumiriri iyo gukorwo ikirutwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta. Andu ni magithire gwitika na gukorwo magithi gukorwo makiona mwiri wa mutigaire kuria ni Lee Funeral Home na atongoria ngurani arata na andu a nyumba magikorwo magithie nigetha gukorwo hihi makirorera mwiri wa mutigaire na gukorwo hihi makiwona ria mwisho to indo iria kana ndeto iria tukorwo tugikurehera imwe kwa imwe kuma guko tugithia na mbere. Ngari no ukorwo ngimenya ni maundu mariku ungiririria tika kando na iria ni maundu mariku ungiririria ma mutongoria arap Moi? Well, ndirikana Moi ndirikanaga tondu hindi ndakirio cukuru ndi munini na ni ndirikanaga wega ati mundu wothe ona kuria icagi-ini ni akoragwo akimenya there is kwina muthuri utongoragia. Andu matingiaririe uhoro wa mundu ta the president matakwihuga marore niki kurathi na mbere. True. Yes. So jugaga ucio wari undu mwega tondu to some extent people felt there is somebody in control. Niguo. Nita gukoretwo na baba wa muci muthuri wa muci utarati o mundu mwana uma naku akarumana. Niguo. O mundu auma naku akarumana ona despite ati gukorwo kuri maundu mamwe tutangikienderera muno ni gukwenda kurorwo ni gukorwo na democracy no ni yagire gukorwo ikirorwo to which extent. Yes. Tondu mundu ndangikirugama gugu agakirumana ona nini gukorwo gikunyita guoko nigetha gugakioneka kwina wathani niguo ebata. Ni bica iria iragiuka imwe kwa imwe kuma kuria mwena uyu tugithia na mbere tugukorwo maundu meru makiuma maundu meru magikorwo magikunuka ni tugukorwo tugikunengereria imwe kwa imwe cio ni imwe atongoria na ni njui ndumiriri cia macakaya ni gukorwo ikiuma na ni gukorwo gitukinyira imwe kwa imwe turi amwe aria marathie na mbere na kwendera family na bururi gukorwo na thayo ni undu wa gutigwo ni umwe wao marendete tondu gutiri gikuo kiendekaga ka kia mundu mukuru ka kia mundu utari mukuru. Family ni itigagwo na kironda. Ugithie na mbere na gutwira Ngari ni njui ni ugukorwo ugitikirania na ithu no nginya tukorwo tugicoka guku tukiaririria uhoro wa mutigairi no tugithie na mbere no nyende kumenya opportunities iria ciku ni ukoretwo ki interact muno na huria biashara twakigwa kuria umite gutiri kindu tari wageria na no nyende kumenya
githomo kinene uthomete kigie biacara na haria ta riu ni warumirie makinya maku riu nduri na taxi ugigakinya hau ni undu wa tene mutiari na makundu kuingi mungithoma ta internet andu mararia speakers yaingi motivational speakers andu makumenya taranda hindio waumaga okuria wauma ugeka uria ureka na ringi ni tondu hihi ndwamenyete uria ukugera wega nigetha gukunderia kana kunyihanyihia gacira ga kuona kiria wagire gwikari mundu agirire kurongoreria maundu mariku reke njuge nigetha mundu wa biacara ahote guthii gutherema athi na mbere ri he maundu abatie gukorwo agithungata kindu kia mbere aikonire ciria kuruta wira fulani ri nituge niwona o niguo wira ndirenda kuruta ri ni ari bata warie na andu aria mari wira-ini ucio no makuhe mawitha mega muno handu wa kwambiriria from zero tariu ngithi tuge urenda kwambiriria kuruta wira ni tuge wa kwambiriria kurehe indo kuma na nja ri ni hari bata warie na mundu urutite wira ucio akwire atiriri ni makinya mariku ubatire gukorwo gikinya nigetha wambirie kuruta wira ucio na ungithoma kuma na kero uti mundu tathiaga through hardship he maundu mathia makahingisha mundu kuruta wira no ungiona mundu wa gukwira ndwarange haha tondu haha niho ukugwira undu ucio ni wa bata muno ni ukuhota guthii na mbere na ihenya gukira uria andu angi mambiriirie na muno nigetha gutuika gu focus iyo yari passion yaku beo jithi ni marakorwo mena thieya muno wa gukorwo hihi makirumirira maundu kana kuruta wira ungima advice ati andu aria marenda kwambiriria kana beo jithi ungimera atia na thina wa beo jithi thaa ici ni uriku uria munene ni thina nyonete wa beo jithi muthiri ni kwenda kugia na mbia ihenya muno no cio niguo thina uria munene tondu no nginya wambe wike tundu nigetha ukagia mbia icio mundu ucio umuthi urona na mbia ri ndambiriirie aikorwo nacio ambiriirie handu na kinya makinya maigana na nigetha akinye haria akinyite umuthi so beo jithi ni bataire gukorwo ina kindu turauga persistent na makorwo mena meke atia mathie kahora nigetha ukinye hagurwo na mundu akinyite ndugecirie tu mundu wambiriirie wira rucini wakorwo ugurite ngari kana rucini wakorwo ikite maundu manene ambiriirie pole pole ungembiriirie uguo ni ukota kuyaka ni ukota kwambiriria biacara yaku nethi na mbere na biacara ni ukota gwika atia ni ukota gucokeria maciaro no utekithio uguo undu wothe urigeragia no kona nduraguteithia tondu wambiririe biacara umuthi weciria ati within 6 mieri 6 ni ukorwo wambiririe kuona maundu ri ndingikorwo kinyite hau na watigana nayo ugitwara wira ucio wakwambiriria ukalekia ukambiriria ingi ukalekia ucio niguo thina uria andu ani mena mundu agirire kumenya ati riu biacara ino ni nguru kuri andu mendaga gukorwo magika tondu ndaigua ni warekirie taxi ukirekie no mundu akoragwo akimenya ati angihota kumenya ati biacara ino ni ya carpet riu ni yakura ni yerugamia riu no nyambiririe ga biacara kangi kana tuge for example riu hoteli yakwa ni njega ni yarugama no ndute tubeca tu hau nyambiririe car wash mundu angihota ni maundu mari kuroraga kumenya no wambiririe wina stamina kana wina hinya wa kwambiriria kaundu kangi njuge biacara yothe ri ni kona kindu getagwo growth pattern kurora biacara ino irathii ikuraga atia igakinya handu ukaga kumihe mbia we nikambiria gwika atia ikambia kurehera mbia no kahota kwiriha na biacara iyo ikinyite hau aikonyora kwiriha na ikahota kuthii na mbere na ni rari handu a wira ni rakuria tondu nayo ni bati gukorwo kiriha mushara biacara iyo riu surplus iri rona hau no mitware kawira-ini kangi koguo no nginya wambe wige mbeca nigetha biacara ndungiambia biacara umuthi na wambie kugayania faida aca ndungiambiriria tondu ino ni gukuya wambiriria iyo riu urageria iyo urona te nyitite ri ungimirutira wambie kuruta mbia hario wambiririe ingi ndu iri ingi no nginya mihe grace period nigetha ikete nigetha ikure ungiruta hari ino na ni hindi yambiririo nayo ciothe ni ikugwa ikwambiriria the same business tuge for example Ngari hoteli na ndirenda kuhingura kangi handu hangi kuhingura kangi in fact iyo ni njira njega muno ungiruta tondu ariri you already have experience you are only replicating true ureka atia ino ogwira iraruta wira ri no nguthi kwambiriria iri ingi na so long as hena bia enough cia kwambiriria iyo ingi as enough capital to run it true ni korani wega tondu already you are not reinventing the wheel ni undu uwi mundu kindu kiria uwi muno kuruta kindu kindu kiria muno gwika atia kutwarithia na mbere tondu already wina experience haya we diverse muno tondu ni deal na IT kwina a lot of online opportunities
na ndirona andũ amwe nĩ marageria kũhũthĩra mĩeke ĩyo no amwe no marakigeria gũkorwo magĩka maũndũ mao ĩgate mbeũ njĩthĩ imwe na amwe magakorwo makĩgunĩka nĩ opportunities irĩkũ cirĩ online opportunities online nĩ nyingĩ tondũ gũtirĩ biacara ũtangĩhota kũrutithia wĩra online tarĩu angĩkorwo tuge ona wambĩrĩria kwendia nguo opportunities are there you can sell online. True. Angĩkorwo nĩũrenda andũ angĩkorwo ona tuge ũrĩ mũrĩmi kana ũdiraga na export gwetha andũ a kũgũra product ciaku rĩ you can still get them online ona ũkĩgũra indo kuma nja thikũ icio no ũgũre indo kinya ũtegũthiĩ nĩguo China has been a very good market. Yes. Ũngĩnyitana na mũndũ akuonie ũrĩa ũngĩgũra indo kuma kũrĩ ona indo nini indo tunini twakũrehe twakũambĩrĩria biacara you can still start doing that. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Ngari na tũgathiĩ o kũrĩa Lee Funeral na nĩ ũrakĩona imwe kwa imwe tũragĩkũrehera mbica iria ciĩ kũu o tũgĩkũririkanagia ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi nĩ arĩkĩtie kũhurũka ahurũkire ũmũthĩ na ndeto ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrekererio imwe kwa imwe nĩ president wa rĩu Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra mũkonde kũhurũka gwake nĩ kũrarĩ na mũhuhu atĩ nĩ ahurũkĩte no kũringana na ndũmĩrĩri nĩ atĩ akoretwo mũrwaru na nĩ akorirwo akĩhanyũkio thibitarĩ na akoretwo akĩrĩ thĩinĩ wa macini cia gũthaitĩra muoyo. Daniel Toroitich Arap Moi akĩririkanwo nĩ ũndũ wa gũtongoria bũrũri gwa kahinda ka mĩaka 24 na nĩ maũndũ marĩa makorirwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtongoria wake nĩ gwakorirwo na gũcenjio gwa gatiba ĩrĩa yakorirwo hihi ĩkĩreganwo nayo mwaka wa 1982 na nĩ magĩkorirwo magĩthiĩ na mbere na kũrehe ndũgamano gatagatĩ tondũ nĩ ũkĩririkanaga kĩama gĩa KANU nokĩo gĩagĩkorirwo gĩkĩrũgamia kana gĩkĩrirũkia bendera na rĩu nĩ gwakinyĩte nĩ ihinda rĩa bũrũri ũyũ gũkorwo kwĩna ciama nyingĩ iria cirĩkoragwo hihi ikĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa ũteti na andũ magagĩkorwo na mĩrũgamo yao. Nĩ akorirwo akĩhũrana na ũhoro ũcio no nĩ wagĩcokire gũkorwo ũkĩhĩtũka. Daniel Toroitich Arap Moi nĩ agĩkorirwo akĩritaya mwaka wa 2002 thutha wa ũrĩa warĩ president Mwai wa Kibaki gũkorwo akĩoya na nĩ kũririkana nĩ gwagĩkorirwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere kũrĩa nĩ akorirwo akĩrutwo thĩinĩ wa wathani wa mĩaka 24 na nĩ wathani wakoretwo wĩna ndũgamano no o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ akorirwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Africa Unity kuma mwaka wa 1981 nginyagia Juni 3 mwaka wa 1983 na nĩ agĩkorirwo akĩrĩ mwaria mũno kuba agĩkorirwo akĩ-oppose gatiba gũkorwo gũkĩandĩkwo gwa gatiba njerũ mwaka wa 2010 na nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere akĩaria na nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩnyitana imwe kwa imwe ũkĩririkana nĩ agĩkorirwo akĩnengereria akĩcagũra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũmwe warĩa maugire nĩwe atigira ũtongoria ũrĩa wagĩkorirwo akĩnengereria kana gũkĩoywo nĩ president Mwai wa Kibaki na President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agĩkoretwo akĩoneka agĩthiĩ kũu maita maingĩ na nĩ ũrakĩmenya nĩ magĩkoretwo na ũrata wa family tondũ nĩ ciarĩ family iria ciarĩ thĩinĩ wa ũtongoria thutha wa gũgĩtigĩrwo nĩ mũtigairĩ president wa mbere Kenyatta na imwe kwa imwe mbica iria iragĩkorwo ikĩoneka tũgũkorwo tũkĩona family ikĩaria na nĩ ndĩrakĩona magĩthiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩ tũgũkorwo tũkĩkũnengereria mwana wake Gideon Moi nĩ egũkorwo akĩaria ihinda o rĩothe nĩ ndĩrona magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria no mbica iria tũrakũnengereria thaa ici nĩ cia imwe kwa imwe kũrĩa mwena wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ kũrĩa Lee Funeral o andũ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkinya na nĩgetha hihi magĩkorwo makĩmugĩra kwa heri president mũtigairĩ president Daniel Arap Moi na nĩ akĩrĩ na ciana na nĩ akorirwo akĩdivorce mũtumia wake wetagwo Lena Moi mwaka wa 1979 ũrĩa wakorirwo akĩhurũka mwaka wa 2004 na nĩ agĩkorirwo
agithikwo kuria Kibi Moi ona thutha wa gukorwo magitiganite. Moi ni egukorwo agithii na mbere na kuririkana ni ithe wa ciana inyanya, ni ithe wa ciana inyanya, na ni uhoro uria wagikorirwo magitigana mutumia wake mwaka wa 70s na ni agikorirwo akihuruka mwaka wa 2004. No gukorwo kwa mutumia wake Lena gutiagikorirwo ukimenyeka ni andu aingi. Ni ndeto iria irakurikukira imwe kwa imwe, na riria gugukorwo tugukorwo tukikunengerea imwe kwa imwe. No hau kabere Gideon Moi mwana wake ni gukoretwo aria hau kabere kuria thibitari ya Nairobi Hospital. Reke twambe tuigue uria kugite. To give my heartfelt gratitude to all Kenyans and non-Kenyans for the prayers and thoughts that have been given to Mzee and to our family. Thank you all, and God bless you all. Thank you. Gideon Moi mwana wa mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi uria kwaritie hau kabere thutha wa ndumiriri na thutha wa gukorwo ndumiriri iyo gikinyira bururi ati baba wao mutigaire Daniel Arap Moi ni ahurukite. Ni akoretwo gwa kahinda na ndwari na ni agitengeririo thibitari kuria kwakiri na andu mani na muhuhu maugaga ni arikitie kuhuruka. No muthi ndumiriri ya imwe kwa imwe yauma kwi President Uhuru Muigai wa Kenyatta ati Moi ni arikitie kuhuruka. Ni ahuruka na miaka 96 na ni akiri na ciana inyanya na mutumia wake uria matiganire no ria ni mutigaire Lena onake ni ahurukire. Na ni ndeto iria tugukorwo tugikunengereria imwe kwa imwe tugithia na mbere na kuririkana maundu ma mutongoria mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi. Thini wa studio twina Ngari na niwe MD wa Danis Africa, na ni tugukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kuria Eldoret kuria ni mucii kwa mutigaire Daniel Toroitich Arap Moi. Na ni njui ni Duncan Wanga, ndiramuona chonjo. Duncan Wanga augire no nginya amenye Gikuyu. Duncan Wanga, hihi ni uranjigua na no njire urugamite hana hihi andu maraheana ndumiriri iriku na mamukirire gikukia Daniel Toroitich Arap Moi atia? Wanga kuriwe na nigetho twire maundu maria marathie na mbere. Ni wega muno kuma kaunti ino ya Uasin Gishu gatagati wa tauni ya Eldoret kuria andu aingi mokirire kiha gia guthie kana gukua kwa Daniel Toroitich Arap Moi. Ni mundu oikaine muno na ginya farafara ciandikitwo maritwa make ginya kuria turi ginya na iharo ginya na mathibitari mandikirwo maritwa make ni kuonania ni mundu wa na ngoro yothi wa na mbere, na andu aingi marauga ari mundu wa na kio muno na wendete Kenya ithie na mbere na njira iria njagiriru, na gukinya thaa ici marauga kwina kiha muno. Ndina athuri eri na andu matigaine me haha kaunti-ini ya Uasin Gishu me hamwe nani aria marauga ni magutwira na magutariria uria makoretwo me utongoria-ini wa Arap Moi. Kwa hivyo karibu sana hapa tuko Kameme TV live. Na uweze kutuambia unakumbuka mambo gani kwa Daniel Toroitich Arap Moi? Mimi naitwa Stephen Kiptarotich. Name kuna jina lingine naitwa Kimakmak. Na mimi nakumbuka Moi. Wakati yake ilikuwa wakati safi sana, kwa sababu hatakuwa na msukosuko kama wakati huu. Wakati huu si wakati, ini wakati wa vijana ya mwaka huu anataka haribu nchi hii. Na tunasema wakati hiyo ilikuwa safi sana, hata 92 tulikuwa tunakaa mzuri, msukosuko ilikuweko, lakini Moi alituliza. Na alipotuliza tukakaa kwa njia njema, ni kwa njia mzuri, na tukakaa na amani. Kwa hivyo amani yetu kutoka hapo saa hii na wakati ile na wakati huu sio kama wakati ya Moi. Sio wakati wa Moi. Na kifo chake wewe kwako mimi natoa rambirambi zangu, nasema pole sana kwa kifo cha Moi, kwa sababu yeye alikuwa kiongozi safi, ingawa aliongoza nchi kwa mwaka 24 bila matatizo yoyote. Kwa hivyo tunashukuru na tunasema asante na tunasema pole sana kwa kifo chake. Na labda katika uongozi wake mambo gani ambayo unaweza kumbuka ambayo ameweza kutufanyia? Alituwekelea alamu kutoka hapa Muipe, kutoka hapa Siwa
mpaka upande ya huko Kachibora, na wakati hata walituzwa, lakini hakukuwa na shida. Alisema hata mkisema kunja lami, lakini mimi nakushatengeneza lami, nimetengeneza. Na alitufanyia mingi hapa, hata wasindishi hapa tukawekea ribalo, kambi ndege, kiwanja ndege, vitu mingi sana alileta hapa. Lakini hapa saa hii nyinyi vijana wakati huu amfanyi chochote. Tunaona hiyo wakati yake ilikuwa na wakati wa kasi. Kasi yenu vijana tu kutuseana na kuchokosana na kusarauana, hiyo ni shauri yenu sasa. Na alikuwa anasema ya kwamba kuna fimbo, unakumbuka hii fimbo ya Nyayo, sijui kwako ina maana gani? Fimbo ya Moi nilikuwa kama fimbo yangu hii tu. Mimi nikiwa na fimbo namna hii nikizungumza, nataka zungumza kikiwa fimbo yangu nakaa tayari. Ndio nionekane ni mwanamume niko na fimbo. Hiyo fimbo hakuna maana nyingine ati ni mganga malaiboni la. Ni fimbo yake kama vile mimi natembea na fimbo tu. Na pia labda sababu wewe ni mzee, kuna tetesi ya kwamba kuna fimbo, kuna mambo ambayo ilifaa arudishie wazee na kufika saa hii hajarudisha. Unaona kama inafaa mambo fulani arudishe ile uongozi? Kitu ile Moi inatakikana kurudisha ni maongeo. Yeye vijana mnataka kuongozi, lakini hamtaki uongozi ya wazee, kwa sababu mkiwaambia si hivyo mnasema hatutaki kusema na hiyo nilikuwa yenu. Na mkisukuma ni yenu, mnaendelea na yenu sasa. Kwa sababu mnakataa ya wazee. Na wazee tangu zamani ilikuwa natabutwanga mlango ile alikuwa na uzee na uongozi wa zamani. Hiyo ndio ingeongoza nchi. Lakini ninyi mnaanza hata nyumba ile hakuna uongozi, lazima nyinyi mnasukumia tu bora yeye amesoma. Sawa? Sawa, asante mzee. Dena Mudhuli Ogea, karibu sana katika Kameme TV. Sijui unaweza kumbuka mzee Moi alikuwa mtu aina gani? Mimi kwa majina naitwa Simon Achira Mobegi, mkaaji ya Eldoret. Mimi ninakumbuka mzee Moi ni mtu alikuwa anapenda amani. Ni mzee ambaye alichunga hii nchi, akaunganisha Wakenya. Akasema vile umoja hakuna maendeleo. Na huyo mzee alifanya maendeleo Kenya yote mzima. Hata ile vitu tunaona iko kwa hii Kenya ni ile mzee alifanya. Na sisi tunasema pole kwa familia ya Moi kwa sababu tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mtu ya maana. Ile ambaye alileta uongozi ambaye hatujaona mpaka wakati hii. Ni vile mzee amesema, ametoka kusema hapa, kwa kusema ukweli. Sisi nchi yetu hii Kenya tumewajia vijana wale hawajakomaa. Wale watu hawajui kuleta watu pamoja, hawajui kuleta umoja, na tumesema ni viongozi bora amesoma. Na uongozi sio masomo, uongozi ni wisdom. Moi kuongoza hii nchi miaka 24 au kuwa na masomo, lakini aliweka watu pamoja, akaleta kila mtu pamoja. Mpaka sasa hivi tunakumbuka yeye, hata vile tumesikia ameenda, tumesikia mbaya sana. Kwa sababu tungependa tuwe tukimuona. Lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu tunaomba amweke mahali pema peponi, na wale wamebaki wapate kujua ya kwamba nchi hii bila umoja hakuna bahali tunaweza kwenda. Umoja ndio kitu ya maana. Na kitu gani ambayo unaweza kukumbuka Moi amewahi fanya kitu ya maana sana katika nchi hii? Moi amefanya vitu mingi kwa nchi hii. Moi alituletea hapa penye tuko, ametuletea Referral Hospital. Akaleta Polytechnic. Moi ameleta university ambaye tunaona saa hii tuko na Eldoret na University of Eldoret, tuko na University Moi, tuko na hospitali mingi, health center ambaye saa hii zimekaa kama boma ya ng'ombe. Eldoret Airport. Moi ameleta vitu mingi ambaye hatuwezi kusema tumalize. Na wakati ya Moi watu walikuwa wakulima wao kwa wanalia kwa sababu watu wao walikuwa wanakufa njaa. Ni vitu mingi Moi amefanya. Moi angeweza kupenda watu wakufe njaa. Akisikia watu wanakufa njaa, siku hiyo Minister of Agriculture anafuta saa 7 kamili. Sasa siku hizi hata barabara zetu hapa ziko zinajengwa zikifunikwa maponde.
Ni serikali gani inafunika barabara mabonde ya highway? Ndio unaona tuko na accident kila siku. Barabara ya highway wekangi geraka. Barabara ya highway inatakikana kuwa inakuwa smart. Gari ikipita iweze hata watu hawezi sikia kama iko gari inaendelea. Kwa hivyo kifo cha Moi wewe umekipokea kivipi? Kifo cha Moi nimekipokea kwa huzuni mkubwa, na kwa niaba ya Wakenya tunamuombea amani, alale salama, na wale wanabaki tunaomba nchi yetu viongozi wabadilike. Viongozi warudize uongozi ile ambayo ilikuwa ya zamani, ili tukae kuwa kitu moja, tukae kufanya kazi vile mzee aliwaja, ndio tuendelee mbele. Sijui wewe unaweza kumbukaje mzee Moi? Najua wewe sio mzee sana, wewe ni kijana, lakini at least una mambo fulani ambayo unaweza kumbuka Moi. Mimi kwa majina naitwa Dominic Boke Tegere, ni mkaaji wa Uasin. Mimi Rais Moi naweza mkumbuka kwa mambo makubwa aliyofanya kwa taifa hili la Kenya. Kitu cha kwanza Rais Moi alichokifanya ni kuleta maziwa ya Nyayo, kusababisha Wakenya wanafunzi ambao ni wachanga kwenda shuleni kwa sababu ya maziwa, na kaenda kusababisha wakasoma na kwa sasa hizi ni viongozi. Kitu kingine mimi naweza mkumbuka Rais Moi ni tingisha kidole. Hiyo chama chake cha kutingiza kidole. Kwa haya mimi naweza sema kuwa Rais Moi amekuwa ni rais mzuri, ametusaidia sisi kama jamii ya Wakenya. Tumekuwa watu ambao tunafahamika kwa uongozi wenye ametuelekeza. Kwa sasa hizi naweza sema uongozi wa sasa wa vijana na ukilinganisha na ule wa Moi. Wa Moi ilikuwa ni at least kwa sababu Moi alikuwa anasema na kutenda. Sio kama sasa hizi ya kwake yenye vijana wameleta eti kusema na kutenda. Hii ni uongo mtupu. Ni kudanganyana. Na kitu mimi naweza sema ni kwamba kwa familia ya Moi nawapa kongole, nawaambia ni pole, tumepoteza kiongozi. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naomba wavumilie, wao na amani. Na Mwenyezi Mungu awalinde. Labda kifo chake umekipokea vipi? Nimepokea kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Tulikuwa tunajua tu hiyo hali na umri wenye ako nao. Kwa tunajua Mwenyezi Mungu amlinde, lakini nimenistua sana. Nimestua sana taifa kwa sababu tulikuwa tunatarajia kukaa at least kutusukumia hao miaka na uongozi huu, kwa sababu yeye ndio alikuwa kiongozi kamili wa taifa, kwa sababu yeye ndio alikuwa amebaki baba wa taifa. Hao wengine ni viongozi ndio, lakini walikuwa wanachukua ushauri kutoka kwake na taifa lilikuwa linaendelea. Naweza sema ni mshtuko kwa taifa. Labda mambo gani ambayo umeweza kusoma kwa uzee wa Moi mpaka kufikia hapa kama kijana? Mimi ukweli nimeweza kusoma mambo mengi kupitia kwa rais, kwa historia yake venye nilikuwa nasoma naangalia. Moi kitu cha kwanza alikuwa analeta watu pamoja. Na kulingana na politics zake zenye alikuwa anazungumzia, hakuwa anazungumzia maneno ya chuki. Alikuwa ni kuzungumzia maneno kuleta watu pamoja kuliko huu uongozi wa saizi. Uongozi wa saizi ni kugawanyika kwa misingi ya kikabila. Kwa mfano viongozi wenye tuko nao saizi hawakuwa na mkusanyiko wa kuleta watu pamoja. Mtu anaweza ongea hii leo vizuri, ameongea vizuri, kuamka kesho nasikia anaongea mambo mengine. Mimi nasema Rais Moi amekuwa ni kiongozi mwema kwa taifa letu la Kenya kuliko viongozi wote ambao wako tuko nao saizi. Sawa, asante. Denogea utaweza kutuambia tu kifo cha Moi imepokea vipi wewe? Mimi kwa majina ya kwanza mimi naitwa Elfis Obaga, mimi ni mzaliwa wa Nandi County, na kwa kifo ya mzee hayati Moi Gideon Daniel Moi imekuwa ni uchungu sana kwa taifa la Kenya, maana Kenya tumeweza kumpoteza mzee wa heshima, mzee wa mawaidha, mzee wa mafundisho. Na nikikumbuka hapa awali kwa serikali ya mzee Moi ilikuwa ni serikali ya discipline kushinda kwa saa hii, maana ilikuwa haikuanga na mchezo. Akiona mahali kuna mchezo alikuwa anapeana discipline na inafuatwa jinsi inavyotakikana. Ya pili, mzee Moi uchumi wake ulikuwa ni uchumi wa upendo na amani sana kushinda saa hii, maana saa hii ukienda kuangalia sukari imepanda juu, na ile wakati ya Moi tulikuwa tunanunua mkate shilingi 10, shilingi 20, ilikuanga chini sana, ambapo saa hii wamepandisha kila kitu. Ukikumbuka ile henzi ya mzee Moi ilikuwa ni henzi mzuri sana kushinda kwa saa hii, na pia watoto walikuwa wanapata maziwa ya ngamia wanakula, elimu ilikuwa ni elimu njema sana na ilikuwa elimu ya kufurahisha, ambapo saa hii tumeona hatutapata kiongozi mwingine ambaye anaweza toa kitu kama hiyo katika nchi yetu ya Kenya.
Jambo lingine, elimu kwa watoto ilikuwa ni mzuri sana. Hakuna mtoto alikuwa anatangatanga, alikuwa anatuma mpaka machifu, mpaka assistant chief, mpaka wazee wa mtaa, nyumba 10 kona zote walikuwa wanazunguka kwa maboma, wanachukua watoto, wanasafisha watoto, wanaenda shuleni. Na ambapo saa hii unapata watoto ndio hao kwa streets wamejaa, kama hapa katika kaunti ya Uasin Gishu watoto wamejaa. Na ile henzi ya Moi, ungeweza kupata mtoto, mzazi angekuwa anafuatwa anapeleka mtoto shuleni. Na ambapo saa hii mimi ningeomba Mheshimiwa Rais ambaye ako saa hii Uhuru Kenyatta aige hiyo mtindo na arudishe hiyo sheria vile mzee alikuwa anaweka watoto waende shuleni. Kwa hivyo kwa haraka, sijui kwa dakika 2 tu unaweza kumbukaje mzee? Kwa majina naitwa Emmanuel Sauzi. Enye kifo cha mzee Moi kimetustua kidogo. Huyu mzee alifanya maendeleo mingi Kenya hii. Kwa uongozi wake wa miaka 24 alijaribu kadri ya uwezo wake. Hata ngao mnasema ya kwamba uongozi sio elimu, mzee alikuwa na elimu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu tukiangalia hapa nyuma, wanafunzi walikuwa wanasoma, kulikuwa na masomo ya bure, kulikuwa na maziwa. Mzee alileta maendeleo mingi Kenya. Mahospitali ilijengwa, mashule ikajengwa. Hata vitu mingi hata ninashindwa la kusema, kwa sababu ile kitu mimi naomba wa Kenya, naomba rais mwenye ako kwa sasa hivi afuate ile nyayo ya mzee vile alikuwa anasema anafuata nyayo ya Kenyatta. Na turudishe mkono, tuangalie kijana yake, kwa sababu wanasema penye uongozi iko kila kitu iko huko. Sawa. So mashoni mamao ni kuma county no ya Uasin Gishu goko farafari cia Eldoret. Tugukorwo tukimulehera na maige kuma county no ya Uasin Gishu hali dumiriri no ya kieha ya guthie kwa uria wale president wa Kenya wa keli niwe President Daniel Toroitich arap Moi. Gigucokia studio. Thank you muno Duncan Wanga ni undu wa gukira na gwetha mawoni ma aikari a kuria Daniel Toroitich arap Moi akiumite kuria mwena wa Uasin Gishu tauni-ini ya Eldoret, na ni wakeigua mawoni mao ni marakiuga ndigwiciria no mone mutongoria hana tocio ndakiri na githomo kinene no ni akimatongoretie na ciana ciao citiakoragwo igitangatanga kuria street-ini ni magikoragwo makiona makiuga ni megukiona kana utongoria uyu no ukorwo gika maundu ta mau imwe kwa imwe tugithii na mbere na gukunguira muturire wa uria wari president wa keri wa bururi wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Ni tukurikirie bwana Ngari na ni join tukugia kahinda kangi ga gukorwo tukiaraniria horo waku. Hihi kiugo kia mwisho giaku kuri a Kenya ungiuga atia ni undu wa utongoria o ugiturikagiriria na gutwira kuria mukoragwo? Mzee Moi ni kahinda gake ni ekire maundu make maria tugutura turirikanite. Toguo aheire ciana cia cukuru iria akihota gukorwo na respect ya presidency. Thiku ici nturona andu maraikia ciugo kuri munene wa bururi na ti thiku ici ni undu mwega. Tukwenda tucoke hau akorwo hena mutaratara andu akimenyaga he mutongoria na ni abatie gukorwo akiheo gitio twa mutongoria wa bururi. Na ni njuge taithe tuli Danis Africa tukuga Moi kahinda gake tone gagikinya ri rekia ahuruke wega. Na Kenya gwiciria the best uria tungika ni kuhe Moi gitio giake tugere kia ahuruke na thayo tondu uriekire. Danis Africa mukoragwo ku no ni join ugucoka kahinda kangi ndona kwina maundu maingi tutanaririria maguthoma biacara tondu we biacara irio rutite wagire gutwika minister wa iganda. Haya mukoragwo ku? Tukoragwo haha Riverside Drive, nyumba itagwo SDA building. Nitwendagia nyeki ta ici na nyeki ciikiragwo kundu guothe. Macukuru niturekira, micii, mikawa, mundu othe wina rooftop bar kiruta kubugo. Maundu macio mothe nyeki no ni njega na nyeki no ni very good quality, is long lasting. Mukoragwo online mukita atia? Danis Africa. Danis Africa. Facebook, YouTube, kuguothe. Danis Africa. Mundu kanie kumwona. Thank you. Niguo. Kiugo kia mwisho. Guchiria the best reke tute biacara na tuhote gwikuria wira-ini wa biacara. Thank you. Thank you bwana Ngari. God bless you. Ijo ni tukugia na kahinda kangi uke nigetha twaririe biacara nigetha tukurie mbeu njithi. Na ndakena ndio kahinda kau mahe. Welcome. Thank you muno. Ni tugukorwo tukihuruka na ni tugukorwo tugicokereria na Njogua Njoroge na Nyawira ni egukorwo agicoka na nigetha muthie na mbere na gukorwo mukimenya na mugitwikania maingi megie Daniel mutigaire Daniel Toroitich arap Moi o tugithiaga na kuga aroma makwega kura Njogu ni akoretwo na experience nene
muno yegi utongoria tondu ne kuri hindi onake manarutithania wira na Mutigaire na ni arutite wabici ya Kanu akiri mwanake munini koguo ena rugano na ni megukorwo makithie na mbere na guikara o tugithia na mbere na kwiririria family ya Mutigaire makorwo na thayu na bururi mugima ukorwo na thayu nake aroma makwega kuraga mukiro uri ungi wa rui njitagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ni ngwendete muno makiria ndukaneire na ndukanemene ukira ukimenyaga gukiririo ni mwene muoyo okirire agira Moi na ndakugirite just be happy na no tugutonga in Jesus name. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya.